Ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ambunge macokire matũũra-inĩ mao makĩenda mũingĩ ũheane woni wao wĩgiĩ kweherio kana gwĩkĩrwo gwa kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua ateteire kĩgĩna gĩkĩ na kuga mũmbunge nĩwe maitho ma thirikari nene na ũguo kũmũtunyũkithia kĩgĩna gĩkĩ mũingĩ nĩ ũgũtangĩka na njĩra nene. Maramaka mũno tondũ irathi itingĩakĩtwo tiga nĩ NGCDF. Nginya kũgũra mbathi teno no NGCDF. Wakorwo nĩ bithi icio matingĩetera atĩ mbeca icoke gwĩ thirikari metagĩrĩre ũrĩa capitation yetagĩrĩrwo. Tondũ nĩmarĩkĩtie kuona capitation yũkaga ĩnjerere na rĩmwe ona ĩtakinyĩte ũrĩa bataire gũkorwo ĩrĩ mũigana wayo. Gachagua hamwe na mũingĩ matarĩirie na kuga ona mangĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo na thirikari ĩthugunde njĩra cia kũramata kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩgwete. Ambunge itũ mathi kũrĩa bunge magerie gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya tondũ nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo gũkũ mashinani na ũrĩa tũteithĩkĩte through NGCDF. In fact ona korwo nĩ possible nginya cia barabara tũbataire gũkorwo tũkĩnengerwo. Nginya cia kwenja ndemu, nginya cia kwenja maborehole tũbataire gũkorwo tũkĩnengerwo tondũ nĩ ithuĩ andũ mangĩũria ciũria. Rĩu tũtũraga mheshimiwa tũthondekere kabara gaka ũkamenya ndũngĩhota tondũ mbeca icio ciĩna thirikari. Korwo no twende ũcenjie nginya gatiba ĩno mbeca cia maendeleo ciothe ciũkire through mũmbunge no nyende gwĩkwo referendum Kenya ũigũra andũ mangiuga nĩ ũrĩa monete nĩ mbeca ici cia NGCDF. Nĩ tuonete ũteithio wa CDF tũtingĩenda ĩninwo ona nĩ kũmĩkĩra hinya ĩkĩrwo katiba-inĩ nĩgetha kĩndũ kĩa tũngĩenda nĩ ũigĩrĩrĩku wa CDF ĩkorwo ĩkĩbuatwo wega na ĩkorwo na sheria iria irabuatwo. Marĩtie hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya ciringi mirioni 63 kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa. Niĩ hakwa ciana ciakwa nĩ ithomete ona nginya thaa ici no njihũrĩtie bomu na nĩ twaheo basarĩ citũ na nĩ ciatũkenia mũno tondũ nĩ igũtũnyitĩrĩra o harĩa igũtũnyitĩrĩra tũkahota gũthiĩ na mbere. Na ciana nĩ ithomete nĩ tuonete cukuru teno nĩ yakĩtwo wega ĩno no CDF na nĩ tũnyitĩrĩire na njĩra nene. Twĩna police post haha mairo 10 na nĩ tuonete nginya mabarabara ona primary twĩna cio nyingĩ na mostly ciĩna irathi nginya cia CDF turona. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.